Ndakwĩria mũrata na mũthikĩrĩria rwĩga mana mwathani ũgocwo kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai witũ atũhe twananĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana. Nĩ wiki tũkoretwo tũkĩrora ũrutani wa mwĩhoko kana wa kĩrĩgĩrĩro kĩrĩa twĩnakĩo thĩinĩ wa Ngai. Maandĩko ma Ngai nĩ maratũririkana ibuku rĩa Korintho wa mbere 13 mũraini wa 13 atĩ rĩu maya maũndũ matatũ nĩmo megũtũra. Wa mbere nĩ wĩtĩkio, wa kerĩ nĩ mwĩhoko kana kĩrĩgĩrĩro, na wa gatatũ nĩ wendani. Nĩkĩo tũrauga atĩ ona ũkĩũragwo nĩ kĩrĩa gĩothe ũngĩũrwo nĩkĩo, ũkĩũragwo nĩ mbeca, ũkĩũragwo hihi nĩ biacara, ũkĩũrwo nĩ relationship, ũkĩũrwo nĩ maũndũ marĩa ũngĩona marĩ ma bata thĩinĩ wa mũtũrĩre, wĩna maũndũ maya matatũ, my sister na my brother, no ũrĩ-recover. Wĩna wĩtĩkio, wĩna mwĩhoko na wĩna wendo, no ũrĩ-recover. Ĩyo nĩyo formula ya Ngai ya gũtoria maũndũ ma mũtũrĩre. Nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra atĩ ona tũngĩũrwo nĩkĩ tũtikanorwo nĩ maũndũ macio matatũ. Wĩtĩkio nĩ kũmenya atĩ maũndũ no marĩagĩrĩra ona angĩkorwo kũhana atĩa. He mũndũ waigire atĩ Ngai ndatwĩrĩte atĩ thabarĩ itũ ĩgũkorwo ĩ thaka mũno, nĩgũkorwo ĩ njega ĩtarĩ na marurumĩ kana makũmbĩ, ĩtarĩ na mathĩna, aca. Ũndũ ũrĩa Ngai atwĩrĩire nĩ atĩ ona kũngĩkorwo kwĩna kĩhuhũkanio kĩhana atĩa gatagatĩ-inĩ, ona maũndũ mangĩkorwo marĩ maritũ atĩa, thabarĩ yaku no ĩrĩrĩka wega. Ona kũngĩkorwo kũhana atĩa gatagatĩ-inĩ, ona maũndũ maritũhe na monekane ta matuĩkire kĩrĩma, thabarĩ yaku my brother na my sister no ĩrĩrĩkĩrĩra wega. Na nĩkĩo wagĩrĩirwo gũkorwo wĩna mwĩhoko atĩ ndirĩ mbeca no nĩ ndĩretĩkia no ngona wega wa Ngai ndĩ bũrũri wa arĩa marĩ muoyo. Ndirĩ ndĩrona mũndũ wa kũhikia kana wa kũhikĩra, no ndĩna ma ndikauma mũtũrĩre ũyũ njonokete, nĩ ngona wega wa Ngai ndĩ bũrũri wa arĩa marĩ muoyo. Ũcio nĩguo wĩtagwo mwĩhoko, na mwĩhoko nĩguo ũtũragia ciana cia Ngai. Ngai nĩ ehĩtĩte na akaiga atĩ andũ arĩa athingu megũtũra muoyo nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia. Na kuo gwĩtĩkia kũrehagwo nĩ mwĩhoko, tondũ wĩtĩkio nĩ kwĩhoka atĩ maũndũ marĩa matonagwo marĩ ho, ndĩna matio no korwo ũndũ ũcio ndirĩ naguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngũwona na Ngai nĩ ekũndeithia. Ũmũthĩ twĩkaga summary ya maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩrora kiumia kĩu gĩothe, na tũkoretwo tũkĩona maũndũ marĩa tũrerwo tũtigeke angĩkorwo twĩna mwĩhoko. Nĩkĩo tũrauga atĩ riganĩrwo nĩ mothe twĩhoke o Ngai. Maũndũ macio tũrerwo tũtikehoke nĩ marĩkũ? Twambĩrĩrie na kuona atĩ maandĩko ma Ngai nĩ maratwĩra atĩ amwe mehokaga ngari cia ita na arĩa angĩ mehokaga mbarathi, no ithuĩ tũkwĩhoka rĩtwa rĩa Ngai. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo na maũndũ ngũrani ngũrani marehoka, nĩ kũrĩ andũ mehokaga maũndũ marĩa marĩ namo, hihi background ya family ciao. We nĩ ũĩ family itũ ĩhana atĩa, we nĩ ũĩ ũrĩa maũndũ maitũ makoragwo mahana. Andũ nĩ mehokaga maũndũ ngũrani ngũrani, no kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra atĩ amwe no mehoke ngari cia ita, arĩa angĩ no mehoke mbarathi, no tũhana ta ciana cia Ngai tũtigĩrĩirwo nĩ kwĩhoka maũndũ macio. Mwĩhoko witũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũrĩ kũrĩ Ngai. Nĩ twacokire tũkĩona atĩ maandĩko nĩ maratũkania kwĩhoka ũtonga witũ, tondũ ũtonga ndũgunaga hĩndĩ ya mĩnyamaro, no ũthingu nĩ ũhonokanagia kuma kũrĩ gĩkuũ, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩraiga. Na to ũguo tũkerwo atĩ ndũgacũthĩrĩrie ũtonga tondũ nĩ ũgĩaga mathagu. Wĩnacio mũthĩ rũciũ ndũrĩ nacio. Nĩ aigana marĩ nacio na warora mĩtũrĩre maratũra mũthenya wa ũmũthĩ ũkarigwo nĩkĩĩ gĩathire na mbere. Nĩ tondũ wa kĩ? Mbeca nĩ ithiraga. No reke ngũririkanie my brother na my sister, wĩhokeku wa Ngai no thingu wake itirĩ hĩndĩ igathira, igũtũra itũnyitĩrĩire nginya tene na tene. Ndũkanehoke mbeca. Nĩ aigana menacio na marĩaga irio itarĩ cumbĩ, nĩ aigana menacio na me thibitarĩ. Ndũkanehoke mbeca, cũthĩrĩria Ngai, mwĩhoke we wika, ndarĩ hĩndĩ agakũgũithia. Nĩ twathire na mbere tũkĩona kiugo kĩa Ngai nĩ kĩratwĩra tũtikehoke kinya atongoria.
Ndukanehoke mundu wina mwiri na thakame ati tondu mutongoria tondu na position. Do not put your trust in princes. Niguo kiugo kia Ngai kiratwira ati acio ne andu mena mwiri na thakame tondu mundu no wamuthura ta president, hihi no wamuthura ta governor kana ta representative waku ta MP kana senator, ukonaga ta we surrounded, hihi ni brother yaku kana ni relative yaku. Ndukamehoke. Niguo kiugo kia Ngai kiratwira na tukiuga atiriri gutiri mundu wa guteithia thiini wa muturire uyu Ngai atamuvite ngoro yake guteithie kana Ngai atamuhotithie guguteithia. Ndukanehoke mundu tati tondu ena position ni aigana manerirwo wira ni manku mao kana hihi ni andu angi na makona ni mekuona wira thiini wa kambuni no maturaga metagira it never happened. Amwe magapromise wira uria wakupromise wira akavutwo. Ndukanehoke mundu, ndukanacuthiririe mundu mutwe mwihoko waku ati tondu ni mutongoria andu Ngai agirotuteithia. Na nituguo noguo mandiko maratwira thiini kuria Jeremia 17:5 ati ndukanehoke mundu. Mwihoki mundu ni murume. Niguo Ngai kiratwira ati mundu uria wihokaga mundu ungi ni murume ahana muti wi kundu werũ-ini kundu gutari mai na ndari hindi akona ugaciru ona woka. Tiga tu kugoithio ni mundu ucio wihokete ni ugucoka wamukire kirumi ni undu wa kwihoka mundu. Ndukanehoke mundu wina mwiri na thakame. Ira ni turonire to uguo tutikehoke uhoti witu, tutikehoke ugi witu. Mandiko maratwira thiini kuria Thimo 3:5 na ni kiugo kia Ngai kirauga atiriri. Thimo 3:5 kiratwira ati wihoke Jehova na ngoro yaku yothe na ndukanehoke umenyo waku mwene. Mumenyithagie mithire yaku yothe na ni arirungaga njira ciaku. Ndukanehoke umenyo waku we mwene. Ndukanehoke umenyo waku wa maundu. Ndukanehoke certificate ciaku cia degree na masters PhD. Ndukanehoke recommendation letter tondu waheo ni the president or the governor. Ndukanehoke. Wihoke Ngai na ngoro yaku yothe. Ndukanathie handu na confidence ati ni uyu mundu ng'ania. Ndukanehoke uge waku. Experience ire ndina ni igana mena experience na gugukira mathomete gugukira na matire wira. Ndukanehoke mundu. Ndukanehoke uge waku. Ndukanehoke umenyo waku. Wihoke Ngai no mwitigire. Ngai agirotuteithia tutikehoke maundu macio turiganirwo ni mothe na tumwihoke owe wika na ndari hindi agatugeithia. Reke tuhoye. Nitwagucokeria ngatho ithe wa mwathani witu Jesu ni undu wa gutwariria na gutumenyia kiugo giaku muthenya wa umuthi na waturirikania ni kuri maundu maingi muno tutagirwo gukorwo tukihoka. Tutikanehoke andu, tutikanehoke mbeca, tutikanehoke andu aria tui, tutikanehoke atongoria, tutikanehoke umenyo witu ithui enyewe, no tukwihoke uri wika. Tondu we wika nowe ugiteithia mundu. Gutiri mundu ungi wombire mundu, gutiri ungi wakwiriire mundu. We wika niwe watumbire na Jesu niwe watukwiriire na we wika nowe twagirwo ni gukwihoka. Ndahwera my brother na my sister aria magikorwo makihitukira hatikaini kana maundu maritu, mwathani umahe grace no mahe discipline ya gukwihoka. Matigacuthiririe maundu ma muturire no magucuthiririe we wika, we utari hindi ugatuguithia. Nitugutiana nitugucokeria ngatho ni gutwarira na gutumiria kiugo giaku tuonekane thiini wa maundu maria turakwihoka no hikie meririe magoro citu thiini wa Kristo Jesu tohaya na twetikia. Amen. Amen. Gwega kurathime na Ngai agwike wega. Ndacokia ngatho my brother na my sister ni undu wa kukunyitanira hamwe nani kujikira hinya muthenya wa umuthi. Ngai akurathime na agwike wega. Ona ni thengi ni undu wa gushare message ni tuke kirathimo kuri mundu ungi. Ngai uria urathimaga ciana ciake akurathime, akuhumbe na wega wake no tugi wake na woni hotani wake thiini wa muturire. Nigwerete wikirathimo. Asante sana. Rathimo.